Hi, good morning, good evening, good night, good morning. Hare hothe ungikorwo gitwirorera Kidjijo Official ndakugeithia miaraho yo muthi guku ni miaraho muthi tutinoka rucini tuoka mathaa maya ngugeithie muno na ngeithi cia wendo wa Kristo we mwega mwathani arogocwo thengiu ni gutwirorera na gutwenda muno na ngunyitia ugeni thiini wa video ino na ta uria ngwiraga we mundu wa bata na ngakwendithĩria muthenya mwega na unawe kuri utindaga Ngai arotuma wendwo na utio na ugacire thiini wa ritwa ria Jesu. Tutanaingira video ni ya muthenya wa muthi ni ngwenda gukuririkania mawira maria twina mo kuria mwena wa Europe. Tukoretwo twina mawira maingi muno kuria mwena wa Europe, twina wira France, twina wira kuria mwena wa Dubai. Ungikorwo ni ukwenda wira Dubai, wira wa caregivers, ungikorwo ni ukwenda wira wa nyumba kuria mwena wa Oman no witikire kwaraniria na ithuĩ. Ungikorwo ni ukwenda wira kuria mwena wa Denmark, Norway, kuria Croatia, Bulgaria, Serbia, kwina mawira maingi muno hindi ino tukiri kuo nigetha tukiaranirie nawe. Namba yakwa no iria ndiriracenjia ungienda kwaraniria nani ni undu wa wira na mawira maya mothe ni non-skilled jobs na mothe mena commission. Non-skilled jobs mena commission apart from Oman no kugutana na commission no medical yaku turafatara nigetha tukigu processere maundu maya mothe. Ngwenda gukunyita ugeni muthenya wa umuthi kuma ritwa mbiriria video ino oginya hindi ria turimirikie. Njoke nguririkanie ati dina iria tukoragwo twinayo atumia tukoragwo na dina ya widows na this time tuguko tuli atumia othe twina dina mweri 18 mweri wena 18th of April na entrance is free. Witikire guka twaranirie nawe na ndirakurio ngiko wina passport yaku ukanayo nigetha tondu Ngai ni atuhete opportunity cia cruise ship. Ngai ni atuhete opportunity ya cruise ship ugienda tuthie nawe ungikorwo ni ukwenda wira wa cruise ship itikira kwaraniria nani nigetha tukimenye no ni kuri na registration ugugika na Ngai witu akiri mwega ni tondu wa gugitwenda. Gukunyita ugeni riu twambiriria video ino nginya hindi ria turimirikia na witikire gutwarana na ithuĩ nigetha tukimenye uria gugikara. Muthenya wa umuthi ndina ndungata ya Ngai na nigume introduce kuri inywe na ngwenda kumunyita ugeni mutikaume hau kuma ritwambiriria video ino nginya riria turimirikia. Thank you mwiroreri wa Kidjijo Official na kunyita ugeni ringi guku gwa Kidjijo Official na nguririkania we uta subscribe etekira gu subscribe ku like na gu share nigetha ndumiriri ino kinyire andu aingi. Na muthenya wa umuthi twina mugeni onu mugeni muno ndarioka guku gwitu na ni akoretwo murata witu. Tukwenda kumunyita ugeni guku gwa Kidjijo Official na tumwire no ni family njega, family endete ageni na ni ndiragitikia ati ona inyuĩ ni mukumwandikira message mumuhurire thimu nigetha onake aigue akaribishwo tu guku. No ti mugeni mitandao-ini tondu ni mutungatiri na ni ndungata ya Ngai na ngwenda tumunyite ugeni. CMG karibu sana. Asante sana. I'm good. Riu dia ikena muno. Kuma ria twirigaine. Twirigaine tene. O gatene muno. Ni gatene na Ngai ni mwega. Na ni atwikite wega. Na ni tumite kuraya ma. Man. Ngai ageka. Twirigaine ndia maandamano. Riria to na gezaria wagiriru. Na ni turutite wira mwana witu. We deserve to be blessed. Na haria Ngai atukinyitie riu. We don't take it for granted. Ni turutite wira. Ngai ni atutwarite na gatwarana hamwe na ithuĩ. Nginya gukoma barabara tukiugaga it can't. Imagine. It can't. Tukigatagwo ni thigari. We've done a lot. Ere Ngai. But we thank God. Yes. Kukihana atia kuma ria twirigaine ugituika mutungatiri. Yes. Na ningĩ Ngai ni agwikite wega. Na glory to God. Na nginya guku mitandao-ini. Niguo. Ngakiona uria uragitwanga injiri. Yes. Na ni injiri ria yama na ni tugikenetio ni Ngai tondu wa gukitwithurira na undu ria njiraga andu ni ati kuri na matigari ma Ngai na ni kuri andu Ngai ahuthiraga na njira nene na nigetha ona muthenya wa umuthi ni ndiramenya no gukuhuthira na nigetha twaririe mwiroreri witu. Tukwenda gukunyita ugeni guku gwa Kidjijo wetekere kugeithia mwiroreri witu umwire witagwo atia kuria umite kuria angikuona guku ni family njega na ni twendete ageni. Asante sana. Karibu sana mwiroreri wa Kidjijo Official ni ndakugeithia muno. Ni njitagwo Apostle CMG Macharia ndi muhonoku Jesu ni mwathani na ni nyenda Ngai na ni ndakena muno ni gukorwo ndi haha ni hunjagia na kanitha witagwo DDC kana Divine Deliverance Chapel na Ngai atwiteire maundu maya ngukwira. One is destiny liberation. Nigetha destiny ya mundu ituike liberated tondu Ngai akumbire na gitumi na ni hari kiria gitumire umuthi wage gukua ukorwo hao kinjirorera. It is by the purpose
of God. Destiny yaku yatuika liberated nĩ gĩtũmi gĩaku kĩanjagia gũkinyanĩra thĩinĩ wa mũtũrĩre waku. Ũndũ ũcio ũngĩ nĩ kũ make sure atĩ nĩ twakuohora nĩyo ministry ĩrĩa ĩtagwo ya deliverance, nĩ twakuohora kuma kũrĩ irumi cia ndĩra, kuma kũrĩ irumi iria irogotagwo vara, kũrĩ irumi irogotagwo njĩra-inĩ, kuma kũrĩ irumi iria cianarekererio nĩ andũ mena authority igũrũ rĩaku either spiritually or biologically. Nginya tũgatigĩrĩra atĩ we nĩ warũgama ta ũrĩa Ngai endaga gũikarwo, na no tũgĩbundithagia andũ kiugo kĩa Ngai, twendete Ngai, the true gospel, tondũ nĩ kũrĩ andũ magĩkoretwo makĩbundithia maũndũ maingĩ mũno, na rĩrĩa Ngai egũtũhe nabathi we shall face them na tũtigĩrĩre atĩ nama tũcokia injiri njĩra-inĩ tondũ nĩ ithuĩ twĩtĩtwo. Nĩguo. Yes. He kaũndũ karangenirie mũno tũtaingĩrĩte thĩinĩ wa topic itũ mũthenya wa ũmũthĩ, na kaũndũ kau nĩ karatũmire theke o harĩa ndĩrarĩ. Yes. Njiguĩte woria mũndũ kũratuĩkaga na gũkũ mitandao-inĩ atĩ mũthamaki wa thayũ ekaratina athiĩte ũguo arorete rũgongo rũu nĩgetha athiĩ kĩgongona-inĩ atĩ kĩnyĩrĩanga kĩanjĩrĩirio nĩ Uhuru. Niĩ ndiĩ ũtungata kĩgongona Uhuru magĩria gĩtwo kĩgongona eũ. Ũndũ ũrĩa ũramakirie mũno nĩ atĩrĩrĩ, Ngai mũthamaki ũyũ arathi magũrũ katarĩ na mũthamaki ndagĩrĩirwo nĩ gũkorwo agĩthi magũrũ. Nĩ athĩna mũno gũtũkĩra. Mũthamaki ũcio nĩ mũthĩni. Nĩwe tũkũrũmĩrĩra. Nĩ mũthĩni mũthamaki. Nĩ athĩna mũno gũtũkĩra. Mũthĩni. Mũno kũngĩkorwo nĩ ũkũhaica kangoca ũguo magũrũ na wĩ mũthamaki. No ũkorwo wĩ mũthamaki ũtarĩ na njĩra. Na tũramoria agĩthinyĩrĩra araumĩte kũ matirahota gũtarĩria atĩ mweri 21 mweri wena rĩ agakorwo kĩgongona-inĩ atĩ kĩambĩrĩirio nĩ Uhuru. Niĩ ndiraririkana Uhuru mũtungatĩri. Rĩrĩa agaikarĩra. Na ndeti icio na nĩ tũracirora mũno. Nĩ tũracimaka ndeti ici tũtirakorwo tũikĩrĩte. No ndĩraugire atĩrĩrĩ kĩtu itũ. Thĩna ũrĩa twĩ naguo rĩ, tondũ kwĩ andũ matangĩneo microphone ona crusade-inĩ te andũ gwĩ Kristo, tondũ injiri ĩrĩa hunjagia rĩ ndĩngĩtĩkĩrĩka na nĩ injiri ĩtarĩ ya ma. So pulpit ĩrĩa monete rĩ nĩ platform cia social media of which nĩ life ĩrĩa tũrĩ there we are in nĩ ĩrametĩkĩria mathiĩ thĩinĩ wa platform icio maheane ũhoro wao without carrying any responsibility. Andũ acio ti responsible tondũ after all tarũ niĩ he ũndũ ingiuga haha Sunday ndikahota kũhunjia tondũ acirikane makani face manjũria atĩrĩrĩ mũndũ wa Ngai ũraugire ona ithuĩ watũbundithĩtio na tũĩ ona, so no nginya ngorwo ndĩ mũndũ very careful to the recipient of this message. No rĩu rĩ ekwaria kĩũndũ na niĩ ngĩhunjia Sunday rĩ kũrĩa acirika rĩ ndũĩ kana agakorwo kĩrabu kana agakorwo bangi-inĩ kana ũmaraya-inĩ anjeterere mandi tũtikũhũra mũndũ no kiugo gĩkĩ nĩ twĩkwĩrũĩrĩra na Ngai nĩ oĩ gũtũrũĩrĩra, nĩ arũagĩrĩra mũndũ na kiugo gĩkĩ nĩ kĩrũagĩrĩra kĩo kĩene tondũ hinya wakĩo nĩ mũnene ndũrabatara kwĩrũĩrwo mũndũ gwĩtwo ũrĩa ĩndĩrĩa ithandũkũ rĩa maathani rĩraumaga gũkũ rĩateketwo Nyara rĩgĩthiĩ nĩgetha rĩcoke Isiraeli. He mũndũ wathire kũrĩnyitĩrĩra ona tarĩ kũgwa na mũndũ ũcio ndekaga ũru, ekaga wega mũno no agĩthiĩ kũrĩnyitĩrĩra atĩ nĩgetha rĩtikagwe. Na Ngai rĩmwe Ngai no tũrigwo ũrĩa arutaga wĩra tondũ nĩ kũmũraga amũragire. Ngai ndendaga gũteithio na ndanyitagĩrĩrwo nĩ mũndũ tondũ kiugo gĩake kĩ hinya na nĩ kĩnene kĩigana take. Tũthiĩ na mbere na kũhunjia ma na kũhunjia ndũmĩrĩri ĩrĩa yagĩrĩire kũrĩ andũ aitũ. Na rĩu rĩ he kĩndũ gĩthĩnĩtie mũno na ndauga nĩ ngwĩta aman mũndũrũme nĩgetha twarie ndeto ici tondũ ikĩrĩ kuo na ikĩrĩ okuo twĩ nacio. Nĩguo ciana citũ cia tũhĩ nĩ inyaririrwo mũno. Ciana citũ cia anake nĩ inyaririrwo mũno magatekĩrwo advantage tondũ matirĩ na wĩra, magatekĩrwo advantage makaheo tũbeca tũnini makaingĩrio thĩinĩ wa maũndũ matarĩ mega kana makahahamwo nĩ andũ arĩa magĩrĩirwo nginya nĩ gũkorwo makĩmateithia. Ũhoro ũyũ nĩ ũthumbũrĩte mũno na nĩ ũranjĩkĩra kĩeha ngoro-inĩ yakwa, no ngoro itarĩ na kahĩ mũthenya wa ũmũthĩ no ndĩna arata mena tũhĩ, ndĩna anake arata akwa na ndĩna sisters mena ciana cia tũhĩ. Ũhoro ũyũ ũhana atĩa kana where can we retrieve it even from the Bible kana even in the society tondũ rĩu nĩ iregire mĩtheko na ciarega kwario mũtungatĩri nĩ igũte nguo. One, ngwambĩrĩria na kuga atĩrĩrĩ na nĩ ndĩroririe kĩũria kĩu andũ me thĩinĩ wa tondũ rĩu ngwĩciria maũndũ maracĩpĩrwo TikTok na rĩrĩa andũ mararirie mũno na tũraria mũno rĩ
ndiramerire ndeyuria atiriri njikarite haha nyumba ciana cia tuhi iranyarirwo nu tito tuhi wezao tondu kana kahi ni kahi kanene niko karanyarira kahi kanini kana ona kahi kanini gakona indo ukira kahi kanene gakanyarira. So it is the same gender iranyarirana no ni tondu wa andu kuma kiugo-ini kia Ngai na kuma horo-ini uria wa ma tondu riria ma yathamaka ri andu ni mahotaga guikara wega na ma itekurekereria thamake no nginya kurigia waganu ucio. In the book of Genesis chapter 1 and verse 27 ungithoma ni ukona atiriri maandiko ma Ngai mogaga atiriri ati nake Ngai akiumba mundu akiumba andu na muhianire wake akiumba mundurume na mundu wanja agicoka akimera akimarathima akimera thiei na muciarane na muiyurie thi na wanyita thiei muciarane na muiyurie thi no bado eri obaci na hi acoka amera atiriri na Ngai itu mwathani urogocwo Ngai itu ni mwega amera atiriri muthii muciarane na muiyurie thi na eke ngwire hatiri handu hangi haciaranagirwo hatiri giko kingi kingikwo nigetha guciaranwo nikio ndiragoca Ngai nikio ndiragoca mwathani ndo merire atiriri inyuĩ muthii you are a she you are a he muthii muciarane akimapamit kana akimahe rutha makorwo magika giko gia kuonana kimwiri na meke biyo nigetha maihũrie thi agivera by the way Bible yake tondu tuguthoma ri twakinya guthoma Bible ya Gikuyu ri riu ndugukorwo gietherera kiugo ati ka tukuga tenon joint kana tukuga gutamurana kana tukuga ndugukorwo gietherera no me niki tondu kiugo kia Ngai ri hatiri page kana chapter guthie ukore yandikitwo atiriri ati chapter eno ri ni pornographic chapter ndagirwo ni guthomwo ni mundu kana muthenya kana utuku kana ukore yandikitwo ati ni andu agima asa kiugo ni githomwo utuku na muthenya tuguthoma na tuguthoma uria kiri tutikugara no nginya Ngai hatiri andu ugaga na makionana kimwiri acha in fact thoma thiini wa riri nigetha tutenderie thoma nigetha injiri no ekinya thoma thiini wa 1 Corinthians chapter 6 1 Corinthians chapter 6 ukihumburia ri na nithi na mbere na gutariria 1 Corinthians chapter 6 niria mutikaimane horera riu ri Ngai akimera atiriri muthii muciarane na muihũrie thi nindamuhe rutha whether it is kwina nduma kana kwina utheri kana ni kuraura kana ni hindi ya riua commission ile ndamuhe ri ni muciarane muihũrie thi na ni hi na ci uguo ni kuga ci na ci ri stingiciarana itingĩihũria thi. That is the purpose of God ya hi na ci na hi na hi itingĩciarana ciihũrie thi. Thoma 1 Corinthians chapter 6 wanjĩrĩria 9 twambĩrĩrie 9 yes. Akorinitho wa mbere ithathatũ twambĩrĩrie 9 kana hihi mũtiũĩ atĩ andũ arĩa mekaga ũru gũtirĩ ũngĩgaya ũthamaki wa Ngai menyai mũkanaheneka ahũri maraya ri kana ahoi mihianano kana itharia kana arĩa metuaga ta aka kana arume arĩa magwataga arume arĩa angĩ kana aici kana andu aritho iraya kana arĩa arĩu kana arumani ona kana ahahanyire acio othe gũtirĩ ũkagaya ũthamaki wa Ngai. No igua ni amarerwo andu arĩa mekaga ũru ri kana hihi mũtiũĩ mutikanaheneke andu arĩa mekaga ũru ri matingĩgaya ũthamaki wa Ngai na matarwo nĩa gatagatĩ ka arĩa matarwo ri hena arĩa magwataga arume arĩa metuaga taka Ngai ni arĩa magwatagwo no wanyita na arume arĩa magwataga arĩa angĩ matingĩgaya ũthamaki wa Ngai. Niĩ ndirĩ na maandĩko makwa ĩyo nĩ Bible atĩ kana mũtiũĩ hihi andu aya matingĩhota kũgaya ũthamaki wa Ngai tamba ũtige tathoma arĩa metuaga taka magekĩra mindira magacina njuĩrĩ rĩu arĩa mainamagio ta mĩtego ya huko arĩa metegũranagio akunũrwo wenda wakunũrwo nĩkĩ kaharĩ ngunĩko arĩa marutagwo ngunĩko tikana hii mũtiũĩ
ati andu aria mekaga uru gutire ungiga uthamaki wa Ngai. Yes. Menyai mukana heneka. Ahuri maraya ri kana ahoi mihianano kana itharia kana aria metuaga ta aka. Aria metuaga ta aka ni acio ndakwira. Kana arume aria magwataga arume aria angi. Yes. Kana aici kana andu aritho iraya. Ona ndukinyie hau. Kana aria ariu. Oginya ariu. Arumani. Na arumani. Ona kana ahanyire. Ahanyi. Acio othe gutire ukaga uthamaki wa Ngai. Now. Njira ria renda kuhuthirwo tha ici ri iria ndirona ri ni ati ni mundu amenyeka ni pastor so and so na ni agwataga arume ri magathi makamomora kanitha kana magathi makamuruta githomo-ini. But you cannot kill the spirit. You cannot destroy the spirit in that manner. This is not tibarakano. Ni bara ya kiroho. Na andu aya ri tahumburia Romans nigetha ri ndatu kuheana uhoro ri ukote guthoma muno. Tahumburia Romans chapter 1 verse 24. Yehudi usokete uguo Aroma Johana Mariko. Iyo Romans chapter 1. Aroma Korosai. Iti gutwainaga. Verse 24. Aroma chapter 1 1 verse 24. Verse 24. Haya Aroma 1:24 irauga atiriri. Na ni undu ucio Ngai akimarekereria marumagirire maundu maria mathuku maria ngoro ciao cieriragiria o nginya maninanagire gitio kia miri yao mundu na uria ungi. Yes, maninanagire gitio kia miri yao o mundu na uria ungi. Na gitumi ni undu ni matiganite na uhoro wa ma wa Ngai. Hau ni honde ndambe onyite ni matiganite na uhoro wa ma wa Ngai. Ngai akimarekereria nginya mundu maimane gitio mundu na uria ungi maimane gitio kia miri yao. Thina mbere. No oya menye ni andu moima magitigana na ma uhoro uria wa ma tondu matiganire naguo niki tondu ni maui kana mundu agitiga kindu toi ni kindu wari nakio gitiga ugu aya ni andu mari githomo-ini Paulo arariria ndaiguire gukiuranio no wandikite ibuku ria Romans andu makabicana riandikitwo ni Paulo naguo kogwata Titus tuthi na mbere ni momenta na muroma ndio raigitwo ngenagai batare nginyanirie kingai aya na gitumi ni undu ni matiganitie ni matiganite na uhoro wa ma wa Ngai makawe kuraniria na uhoro wa maheni makawe kuraniria na uhoro wa maheni magagithathaiagia indo iria ciombirwo na maga citungatagira handu ha muciumbi o cio wa kugathwo tene na tene. Ameni. Verse 27 iyo na ni 24 27 haya kethi na mbere nikio Ngai akimarekereirie manyitwo ni thuti cia maundu mathoni muno amure andu anja ao ni mwagwatire kugarura mutugo wa uria wa nduire mekage uria utari wa nduire. 27 ona andu arume o ndumwe magitiga mutugo wa nduire uria ukoni andu anja makaheaheaga gwĩcumikanĩra o ene o nginya magakorwo magĩka maũndũ matagĩrĩire na arume arĩa angĩ na magakĩgwata thĩinĩ wa mĩĩrĩ yao ene ngerenwa ĩrĩa imerekereire nĩ ũndũ wa mahĩtia macio mao. Exactly. Now, riu andu aya ri ndathoma uguo nigetha mundu ona ugukorwo ikarite ecirie gucokera video ino ringi na ringi ri athome mabuku maria twathoma we mwene ethomere na ni wega andu gukoragwo mwiroreri mahana kanitha uria witagwo wa mbere ya kanitha uria wathomaga muhunjia wira ri naguo gathio koya mabuku ugethomera nigetha uka understand muno makiria. Andu aya ri matiganite na uhoro wa ma uria wa Ngai matigana naguo ri Ngai akimarekereria tondu uhoro uria wa ma wa Ngai wari atiriri tuyoke ucio mumbi no ti indo iria ombite na wanyita tumwihokage we wa kugathwo tene na tene no ti indo iria ombite riu turongoragia indo iria Ngai ombite twakorwo nicio twatuire Ngai itu nake Ngai ri akiehera akiehera tukimweheria ithenya-ini riake nake agitweherera atweherera ri agicoka ni tondu twatigana no horo uria wa ma ri na ni twaheneka ri akirekereria andu riu atumia majie kuhia makiririria maundu maria matari manduire makiriragiria atumia angi mutumia ucio arora nyamu uguo
nyamu igeka geko kiria gĩakĩrĩa akerirĩria maũndũ marĩa matarĩ mandũire mbũri nĩ wanyita akoragia na rĩkorwo mbũri ĩrĩa nĩ niĩ ndĩho kana ndigiria ona kiga yo agabega na rĩkorwo nĩ niĩ na rĩkorwo nĩ niĩ ndĩna ndigiria ĩrĩa atĩrĩrĩ makerirĩria magacenjia ũndũire wa mĩĩrĩ yao na magacenjia makeheria bata wa gũtĩana mĩĩrĩ yao rĩu ngũthi ngĩnyitithanagia Genesis cia twathoma nyitithania Korintho ĩrĩa twathoma na Aroma ĩno twathoma ũguo ngĩtarĩria ngũthi ngĩnyitithanagia andũ aya nĩ matigire kũhe mĩĩrĩ yao gĩtĩo na reke ngwĩre mwarĩ witũ tiga nĩ tũkĩaria tũkoneka toguo tũraria tũtaramenya ũrĩa tũroiga rĩ maũndũ nĩ maingĩ matarĩ maringithie kando na gũkorwo kwĩna arume marakoma arĩa na arĩa angĩ na atumia marakoma na arĩa angĩ rĩ kũrĩ ona arume na atumia marakoma na nyamu yes nĩ gũkorwo mũndũ arĩithĩtie chiwawa akarigwo nĩ kĩathiaga mĩkuĩte nginya gĩthinduka na gũkũ nginya mbũri nginya ng'ombe akarigwo mũndũ arĩithĩtie kĩrumi kĩna rũrĩmĩ rũigana gĩkobi rĩrĩ mũndũ eyunĩte ũguo ng'ombe igũrũ imagine ang'ang'anĩte mũno agĩcayaga ng'ombe no mo Ngai ũndũ nĩ serious serious atĩ mĩĩrĩ yao rĩ makĩmĩima gĩtĩo ũguo mũndũ ũcio rĩrĩ atangĩka mũndũ ũcio hakiri ciake ona itirerirĩria mũndũrũme exactly ndarerirĩria mũtumia ndarerirĩria mũndũrũme ndarerirĩria mũtumia wake ũgakoraga atĩrĩrĩ it is true I know of the people mathiaga gũcera kĩmwana gĩokaga gũcera hwaĩ-inĩ I know of that family ti andũ niĩ kwĩrwo nĩ atĩ kwarĩ na thĩna wa mwanake wokaga gũcera every evening magatigwo na mũthuri na nĩ mũhunjia makĩrorera thinema ũtukũ karigagwo mũtumia karigagwo andũ aya meroragĩra thinema atĩa nginya ũtukũ thaa 8 thaa 9 mwanake akarara gũkũ gwakwa gĩtĩ-inĩ na nĩ arĩ kwao o kĩũndũ tu kĩa Ngai gĩgĩtũma mũtumia okĩre ũtukũ ũmwe atĩrĩrĩ mwarĩ akorire mwanake ũcio akũnjĩtwo ta mũtego wa huko na ndĩrakwĩra that night kwa mũhunjia ũcio kwamomorirwo nĩ andũ ndĩrakwĩra ũhoro hanĩkire Kabete sub county kwa mũhunjia ũcio kwamomorirwo nĩ andũ nyũmba ya mabati yahũrirwo ĩkĩhana ta ĩno gũthĩtwo nĩ mũgithi nĩ raiya to mũtumia aremirwo nĩ kũhingĩrĩria akĩanjia kuga mbu akora mũkũnje literally ukariga mutumia akarigagwo nĩkĩ atũraga nyua tũtawa twa infection yani thito ĩyo kĩrĩa ĩigagwo ti kĩndũ nĩ kĩndũ mwĩrĩ ũtangĩtĩkĩra gũikara nakĩo na wĩtĩkie nĩ kĩndũ kĩũru rĩ thito ĩyo kĩrĩa kĩigagwo kuo rĩ wĩtĩkie nĩ kĩndũ kĩũru ũngĩhĩtũkia mathaa makĩriguna nĩ kĩrenda kuma no kiumĩre ngari-inĩ kana bara ona wĩ wa gĩtĩo atĩ ona wĩ president magai hiyo kitu mwili inaikataa lazima itoke tondũ nĩ kĩndũ gĩtangĩikara mwĩrĩ nowe nĩ kwenda gũthiĩ gũikara nowe nĩ kwenda kũingĩria ciĩga ciaku Kai mwathani atĩrĩrĩ mũndũ wa Ngai maandĩko maroiga atĩrĩrĩ atĩ Ngai akĩmarekereria mahĩahĩage nĩ maũndũ mau matarĩ ma kĩndũire andũ aya ũrona nĩ Ngai ũmarekereirie nĩ tondũ nĩ matigirie ũhoro ũrĩa wa ma na andũ aya makinyĩte handũ mũndũ wa Ngai ũhoro ũrĩa wa ma ũkĩario maraũhũra ũrĩa ũtarĩ wona makaũkĩrĩra na njĩra nene Ngai niĩ gũkĩrĩ kamwana karaũkire kũnjĩra atĩrĩrĩ karanjĩrire gekirwo gĩko kĩu nĩ mũtungatĩri actually nĩ gũka cancel tũraga cancel na thaa ici na nĩ tũragĩcokeria Ngai ngatho nĩ karathi kĩtĩkĩrĩte tondũ nĩ kwĩyũraga endaga kwĩyũraga mwanake ũcio aũrire thimũ akĩnjĩra itaneyũraga ndeciria gũkũhũrĩra thimũ Kate tondũ nĩ nyonaga ta wĩ mũtumia wa Ngai akĩnjĩra niĩ hanona na ndingĩarĩria thimũ-inĩ ũkatwarie ngĩmũkora taũni ndĩrenda gũkwĩra mwanake ũcio anjĩrire ahahamirwo na maandĩko ma mũndũ gwĩtwo Daudi na Jonathan akĩrwo marĩ ahiki maendanĩte wendo warĩ mũkĩru ona gũtirĩ mũtumia ũngĩendire Jonathan ũguo na Daudi gũtirĩ nĩ ũndũ wa wendo ũrĩa mendanire nginya makĩmumunya akĩhũthĩra ũhoro ũrĩa wa ma akĩũgonya akĩũruta gĩtũmi-inĩ kĩaguo gĩa covenant ĩrĩa ya Daudi na Jonathan nigetha athũkie mwana wene na ingĩkwĩra mũndũ ũrĩa wamũhũthĩrire nĩ mũhunjia mũnene ũngĩmuona nĩ ũramũhe gĩtĩo
I was like no. Ndiraiguire nĩ mekũrutũrũrwo niĩ ndĩrarĩ live-inĩ marathomirwo na marĩtwa ndĩrauga ndĩrandĩka ndĩrauga ng'ania ona inyuĩ no ndĩrauga no tondũ ndikwenda gũkanĩra guoko kũrĩa gũtarĩ gwakwa ndikwaria. God. These things are everywhere. Nĩ tondũ andũ nĩ maregirie ũhoro ũrĩa wa ma. Na ndĩrakwĩra atĩrĩrĩ maũndũ maya ona matiarĩ maingĩ mũno Gĩkũyũ-inĩ. Maraingĩha mũno nĩ tondũ wa rĩrĩ andũ marathi makĩrekaga ma. Nĩ wanyita gũgoka kainjiri gakathogothania kanitha gagathogothania ndungata cia Ngai gagaciehereria. No rĩu angĩkorwo ndungata icio no icio ireka ũguo rĩ ũngĩciĩta atĩa atĩ there is remnants. Nĩ kũrĩ matigari na reke ngwĩre nĩ tondũ wakĩo kiu wa gweta rĩrĩa ũgekora atĩ kwĩ mĩcemanio mũthiaga yahunjia ũtukũ kana ya aini ũtukũ ũkamenya nĩ wanjia kũũra maũkandĩka handũ nĩ wanjia kũũra gĩkĩ kiugo no ũgatigana nakĩo. Mũthiaga ũyũ agoka na knowledge yake akamĩigĩrĩra metha-inĩ na wona level ĩrĩa rĩrĩ na maũndũ marĩa ekaga na gũtirĩ mũndũ ũramũria na Ngai ndarĩ na wĩra wake rĩ ũkauga na nĩguo ũkĩhoyaga na kwĩhinga kũrĩa na kũnyua ũkũhinga kũrĩa na kũnyua thikũ nini thio join acio. Wanyita nĩ kũrĩ matigari ma Ngai rĩu ũhoro ũrĩa wa Ngai rĩrĩa ũrario nĩ matigari ma Ngai rĩ andũ nĩ kũhũra maũhũraga na Gĩkũyũ-inĩ tũrafectwo nĩ rĩrĩ nĩ injiri ciroka every morning nĩ kũraumĩra mũndũ ũrenda kwambĩrĩria gakundi gake getĩkĩtio ũndũ mũna na juzi kũrĩa andũ maraumĩrĩte tũramahĩta mũno Ngai aratũteithia arĩa mararagia ũhoro wa ngomi na whatever na marakanjia gũcokia irua rĩa atumia na marathomaga Bible. Nĩ wanyita makũrĩtwo magego atumia rĩu kwanja ini ingĩ nĩ matuĩkĩte tũmumuthe arĩa ithe witũ matirĩ magego marutirwo magego magĩtuĩka tũmumuthe atĩrĩrĩ he kanitha ũmwe nginya wafektirwo biũ he kanitha ũmwe wafektirwo biũ nginya mũtungatĩri agĩbocwo kũrũgama kuga rĩu kuma ũmũthĩ tũkũmenya Ngai wa ma nĩ ũrĩkũ arĩa me mwena wa ngomi mathi mwena ũyũ arĩa me mwena wa Jesũ mathi mwena ũyũ nĩ arĩa itangĩmũgweta tondũ nĩ ũmũgũĩ arũgamire Sunday ĩmwe akiga rĩu ũmũthĩ tũkũmenya Ngai wa ma nĩ ũrĩkũ. Atumia acio matirĩ magego matingĩrũma kĩndũ kĩũmũ atigĩtwo ta nduka ĩtarĩ mĩrango nĩ kĩmbogoyo kĩmbogoyo na no kũhenio na andũ aitũ nĩ tũkĩtirio marathire maũndũ-inĩ mau nĩ wanyita nĩo marathire maũndũ-inĩ mau nĩ andũ aitũ. Seriously? Yes. Kabere kau rĩ then Mũgĩkũyũ nĩ mũhĩte na njĩra ciothe nĩgetha ate morals nĩkĩo ũrona nginya maũndũ maya marerwo anga ma mũthamaki anga wa gũthiĩ nakũ anga ndu na no tũgũthiĩ na mbere na kũmacorrect tũtinogete takataka icio ciothe rĩ na gathia icio irarehwo nĩgetha rĩrĩ andũ matigane na ũhoro ũrĩa wa ma mathi na mbere na kwagana. And let me tell you kĩambĩrĩria-inĩ rĩ kia maũndũ maya rĩ nĩ kwarĩ na mũthuri wetagwo Loti na wanyita mũthuri ũcio wetagwo Loti rĩ gwake nĩ gwacerirwo nĩ arũme marĩ ageni arũme marĩ ageni matoĩo na gwacerwo rĩ imũndũ cia kũu rĩ nĩ ciamonire na ikĩmenya acio nĩ arũme na ikĩmerirĩria ikĩmenya nĩ tũroka hwaĩ-inĩ acio no nginya ũtũnengere tondũ no ngĩrora thaa ici rĩ arĩa maingĩra mwaicĩtwo maũndũ-inĩ mau rĩ waikaranga ũkĩnina na mĩeri igana ũna gatiganio makagĩra angĩ arĩa matarĩ makaicĩtia angĩ mwathani rĩu mona ageni rĩ tondũ roho no ũrĩa roho mona ageni rĩ makĩmenya gũkũ nĩ tũkũingĩra harĩa nginya Loti augire atĩrĩrĩ niĩ nĩ ndamũthaitha mũtigeke andũ aya ũru mũreke ndĩmũne airĩtu akwa matarĩ makoma na mũndũrũme ndĩmũnengere mũkome nao makiuga bana tutirenda makĩra Loti atĩ na rĩu tondũ nĩ warega rĩ nĩwe tũrenda. Maandĩko ma Ngai maugaga atĩrĩ atĩ mũraika agĩtambũrũkia guoko akĩnyita Loti akĩmũcokia na thĩiniĩ akĩmahũra na ũtumumu. Biacara ĩrĩa yaraire kũu nja rĩ nĩ yagũthi makĩroranaga kana ũyũ nĩ mũhũthĩre akagũthwo ũyũ ndũrona matirona ũyũ atũraga gũkũ Sodomu ũthiĩ ũkĩroraga tondũ rĩu ũretha ũrĩa mũgeni na ndũrona magĩthiũrũrũka the whole night
magicaria ki tondu roho uyu mundu wa Ngai niguo watumire Ngai anine Sodom na Gomora umuthi uyu kire kigiritie kiajeninwo ni tondu Jesu Kristo ndiakuire mutharabaini na Ngai ndehariirie tiga muthamaki ucio roka ucio wa Kangozo Ngai ndehariirie kuruta Jesu ringi akue mutharabaini asa atirejiri riu agoka ta muthamaki the time of judgment na wanyita kiu nikio kigiritie tu andu aya mariko maugaga atiriri mundu wa Ngai ati Ngai ri amarekereirie ni tondu wa gutigana na uhoro uria wi wama na ningwenda ngwire what they do na mundu uthomaga mwiroreri you do your own study what they do is not sin. Sin is something that is committed in a natural manner against the word of God or the commands of God. Na wanyita ni undu weka in a natural manner no ni mugaru no ria Ngai atwathite kana na witikio ria Ngai atuhete kana na kiugo kia Ngai o njira kiugo kia uria mundu angienda kuhuthira. That is sin. But when you commit sin against the nature, it's an abomination. Wow. Wanyita? Abomination ni ndiri horo hiyo. Nio kirikane ukiuga ni chukizo mbele ya macho ya Mungu. Exactly. Chukizo. Ria tuthome riri. Thini ibuku ritagwo Leviticus. Thie Leviticus. Leviticus ni maundu ma Alawi. Aha. Ni Alawi. Leviticus. Reke gukorwo ni family ni Leviticus igana. Nigetha riri tiga confuse mundu ura twirorera. Leviticus chapter 20. Na niyo nigumienete ha. 13. You kana guthoma nginya eno ya. Aya, maundu ma Alawi 20 verse number 13. Na riri mundu murume ona uriku angigakoma na mundu murume uria ungi ta uria mundu wanja akomagwo nake andu acio eri ni mekite undu wi thahu nao matire hingo matakoragwo nio magacokererwo ni thakame yao o ene nake mundu murume agigatwaranira abonyite hau tacokera verse hiyo 13 leke thome na Bible ino. If a man lies with a male as he lies with a woman, both of them have committed an abomination. They shall surely be put to death. Their blood shall be upon them. Ugo ne kuga atiriri. Gutire mundu ukorio. Mundu murume ona uriku angigakoma na mundu murume uria ungi ta uria mundu wanja akomagwo nake. Andu acio eri ni mekite undu wi thahu na matire hingo matakoragwo nio magacokererwo ni thakame yao o ene. Now it is an abomination, that is one. The warning is there and the judgment is in the same verse. Ati ni ndamuoni gutikaneke kio tondu ndu wi thahu na itua ni riri ni kuragwo tena gikuyu-ini ri meragwo maume haria nja mangiakorirwo maume haria nja makahurwo na mahiga kamari kuo. Yes, they are there. Makahurwo na mahiga waganu wari kuo atiriri wakire kuo nginya hindi ya Loti waganu wari kuo mahuragwo na mahiga ona kuri kabe gugatigarire mambaga kwirwo marwe o ene bara eni uria watigara akoragwo na mahiga kana gaikio mwatu ihe ikero igaragari Ngai atokore kirima-ini ihe ikerwo cigaragarie mwatu kamuvara we thiini mwatu no ni uri hinya mucietagwo hengero no mwatu uria wa raudi mwatu waingerio thiini ri ukohwo hengero ciagu ukohwo wega ihe ikerwo tondu no me ni mundu na rendo akue ihe ikerwo cigaragarie tondu gikuyu-ini metikitie ihe itiranyitwo ni thahu kerwo ciurage mundu ukoragwo ni ihe siga gutwara ta muvara ikarekereria no riu ikurekereria maiguru ciarekereria ri ukugaragara unaenda peke yako
kihuragwo ni mahiga mwato wa tukihurithio mutwa wa tukira na kou na gutire mundu gakugira guthike tondu judgment yari ati andu acio makoragwo. And let me tell you, Rĩrĩa Trump aroire wathanire America ri araugire atiriri maundu ma muthemba ta ucio thirikari ya America ndikabandi ndigucoka kuhuthira mbeca cia magoti kwi maundu ma muthemba ta ucio. Ndiyo kana thirikari ya America irabandaga nginya thibitari cia maraya ni undu wa ndawa na ki na andu acio mathiaga thibitari cia maraya ni kuricio cigwetwo cietagwo ni iku. Yes, they have been no kone ige specifically ya no njikita interview nyingi muno we nduri njikita interview ugika mundu atigire o maraya na gakwira na ne manoga thio gicio gutire mundu ungi murwaru na matire agio uracira baganu ingihite uniki. What? There is another government funding wickedness. Kai Jehova No anyita riu Trump aruga atiriri riu ndauga atiriri kuma umuthi gutire gucenjia mwana gender yake na gutire kuga ati ni kuri transgender na gutire horo wa gayism and lesbianism tutire mubandaga na arame declare tutira banduaganu na ara declare onake thiini wa bururi ucio this is a crime. Turakihoka Ngai atiriri ni marakira gaciana citu ciuma gicagi kagirwo gicagi kero waingira timu inene no kuona mbeca nyingi ndatiga ndukuona ria mekwanika na mahara nekuhara muno. America takiana mbia. Do you remember the days maumirite mekirite mask kuria Uhuru Park Obama atanoka hindi ugite na yari open yari ginya ngathiti na yaheanite milioni 200 anga ma 40 mendaga nigetha meke ati at gays right is human rights. What right now? Kiu nikio kiari kiuria kinene na riu thirikari itu igwika to ni rakoretwo ya mera ma registered organizations in the highest court of the land area tagitwarwo appeal itagwo Supreme Court. What? No ke Ngai ni atiriri andu aya Ngai ndarenda mature atakindiro iga Ngai ndarenda mature ni oru muno reke ngwire agekoragwo wina muthuri nyumba no ari amba kugera handu igite mwanake atanakinya nyumba kanyeni ukariga gwa atiriri ni mundu tuika mwaka nyumba itanyotaga jane ino na ndinjuragia niki ndi nakio ona ndeka tu maundu uguo ndirona nginya na wathie wekire we free nyumba kwa karakara niguo Ngai ombire atumia athaka. Of course ndugena niguo yani atiriri tondu niguo nginya atumia mariega na thuri niega. Where did we start? Okay ni ugukiuga ni twanjirie o hindi ya Sodom na Gomorrah but in the society that we are living in today, where did we go wrong? This is not us. It is true, it is not us. It is not us. Andu mamenyera Ngai ri uti undu matangika na wanjiriria gwika maundu mau umenyerete Ngai ri thamini ni gukue kuaga nikio rona mundu arauma kwa mundu rume rumu mundu rume aigite acoka agoka agekira nguo ya uthinjiri na akarugama mbere ya atumia very innocent atumia ndona magitinda nginya angibakirira papa witu ndano guo makirira social media muramuria na no maratwira ciana citu ri guku ri turi ciana citu ni ithirie ni ihuthirirwo uru no oya muhuthiri ri amera u ni mahuthiri papa witu na no guo kwaja atumia mara na ndingihoteka mukiaragia ngamugu batara keti mwambe mukire. But you see these are our sons, including the papas, they are our sons. Yes, but there are demons in them. Tondu ti kanitha ciothe wonaga ciina Ngai. Okay, tondu tari wona twatungatirire reke twehere ona kuria tungatiri tondu no maragiko maundu ona kirabu ungithio ikare uru kama uri uhuthagira exhaust akoragwo akinyire tene eta iyo rige uru. Okay, ande komaka kana exhaust ina uiro ina mbiro. Jesus. What are we going to do now? You see, people must choose to go back to God. Hedi twaruagira maundu mau ni twi nawe, if you can remember. Yes.
no ugakora atiriri mwanake fulani ri aingiririo kiundu-ini giki yes ni muini fulani yeah na aturaga ebita nake agitua na matua make na ni mambura no ngaingĩrio mwe aigua ũrĩa ndaiguire so ugakora mwanake ũyũ rĩ ti thĩna naguo wa gũkorwo atĩ nĩ aingĩririo nĩ bitterness tondũ we ndendaga kũingĩra ũndũ-inĩ ũyũ rĩu chain ĩyo ĩgathiĩ ĩkĩte atĩa where do we break watũmadirikane mũini ũmwe wathiĩ aikarĩte ũũ nĩ kũgonyorwo nginya agĩkua mami kana nginya mũini wakuire kũgonyorwo Kogusio. This is not funny. Seriously. Well, okay. People must choose to go back to God. Watu lazima waamue. Na atumia arĩa moya thuri ao nĩ gay. Sit down with them. Mere now I am calling for divorce. Okay, wathiĩ kũnona ũrĩa wathiĩ kũrĩ we no gũkorwo no guo kĩhana. Number 1 twĩtĩkĩre ndũhota gũikara ũguo. Atakĩrĩ arũme othe. Nduhota guikara uguo atakira ndo marakunurana tukumamenya atia tondu matikire marũri ndirakwira atĩ ndirarĩ na ibu-inĩ ya TikTok irathomirwo maristi na mathoma rĩ amwe arĩa njũĩ atĩ biũ ndirĩ nganja tondu amwe mana hoya rĩ Bwana Yesu asifiwe nĩ marathomirwo nĩkĩ kĩngĩtũma ndĩcirie acio angĩ marathometwo hau matirĩ ho we njĩra niki kĩngĩtũma ndĩciria acio angĩ athoma matirĩ ho ũkahoyo nĩ mũthuri nĩ wamũhũrire ona we wangũrĩire ngũkũ nĩ wamũhũrire bara ya kĩũrago nĩ ndamwĩrĩire bara ndamwĩrĩra akĩũra niĩ ndiamwĩrĩire bara ndamwĩrire kũũrenga ndĩũtinangĩte karati akĩũra aranjarĩirie thutha wa kĩndũ mĩaka 5-7 hau ũguo na nĩ kũnjarĩria kũngora mũkawa kangeithia thiĩte titũgĩe na any discussion okay nigetha kuhoe gwathiĩ anjiria twathiĩ mĩcemanio ĩno itũ ndigwo ndirakĩenda gũkwĩra no nginya tũmenye maũndũ maya mambagĩrĩria atĩa akĩrigwo ndĩrenda gũkwĩra atĩrĩrĩ tondũ ithuĩ ta rĩu rĩngĩ tũgeithagio mũndũ agakũgeithia agagũthwa guoko ukamenya he kaũndũ mũrenda kwambĩrĩria nake agakũgũra kahũa agakũra nĩ akwendete akanjiria gũkũhingĩra tũmaitho oguo agagũkatia nginya ũkaingĩra box ona korwo ndarĩ kĩmaramari kĩũru rĩ kana ona korwo ndiamenyete Ngai nĩ ingĩathiaga mwena ũcio kana ngĩarĩ wa mwena ũcio rĩ hena ũndũ ũmwe ngwenda gũkwĩra the approach itself was like the devil himself tondũ niĩ ndamwĩra atĩrĩrĩ twĩ Machakos People's Park mũcemanio witũ wa aini ĩrĩa twathiĩte Machakos People's Park niĩ kĩbandĩ gĩakwa ngĩmwĩra tondũ ndĩrabanga aini mwena ũyũ rĩ tondũ we akĩrĩ mũtongoria nyandĩkithia ha njoke harĩa bange kĩ ndũĩ nĩ kwagaga onda mũno I know anjirie no tũiguithanĩirie ũndũ ũmwe nĩ ũkũnengera nĩ ũkũhe na akĩrĩ gweta ndagũthire ID tondũ nĩ akoretwo ya ngĩkĩra mũhuko wa cati ndaugire aini makĩamba magĩthondeka gĩcanja hakĩrĩ aini moyo ũguo ndĩroiga mera gĩcanja magĩgĩthondekwo moro ũyũ akĩrĩtwo nĩ ngui iria muonaga gũkũ igĩkoga tondũ anjĩra ona nona na ndĩrakwĩra atĩrĩrĩ andũ acio ngĩmandĩka macokaga thĩ macokaga ĩno yacokaga thĩ nginya ũkĩra kana pole ndiuma na ũru atiga maũndũ mau rĩu nĩkĩ no kũhoya ũgũtenderia mũndũ no gũkũhoyaga ndiuma na ũru ngwendaga ũhe kĩ Ngai ti ngoma it's a devil himself what mũndũ ũcio aranjarĩirie thutha wa mĩaka mĩingĩ mũno tondũ ndamwĩrire mbere ya andũ even in itself nĩ ndĩĩte Museveni mũno mũthamaki wa kũrĩa Uganda tondũ Museveni augire ũngĩkanyitwo nĩ rithathi ndũgatwarwo igoti-inĩ you'll be killed tondũ nĩ athomete kiugo kĩa Ngai kwa Museveni ndũngĩtwarwo igoti-inĩ no ĩka research wone ukishikwa kichwa inaenda rĩu ndĩrakĩiguire ta Gen Z marenda kwambĩrĩria ũndũ ũcio marauga atĩ generation yao nĩ mekũmĩthondeka itanakinya marauga nĩ megũthondeka generation yao ĩgakinye hau rĩu ndiũrĩa megũgĩka gũgĩthondeka we can join them no nĩ he kũndũ kũmwe maragĩthire kũrarĩa thĩna mũno marahũrwo na tear gas maraugĩte nĩ megũtiga thinagogi ĩyo yagwa let me tell you no na nginya mawĩra-inĩ na nĩkĩo ngona thĩna na mũndũ ũraencourage-wo
through a certain faith na monjohere tu twarie andũ a Ngai ora encourage through a certain faith atĩ ndwagĩrĩirwo nĩ kũgĩa na mũtumia nĩgetha ũtungate effectively. You live a celibacy life. Wanyita? No acio marauga you live a celibacy life. Meginya ciana mo. Amwe mena ciana arĩa angĩ nĩ gays. Oh Jesus. These things. Ngai muthenya ta wa mũthĩ angĩtua itua auge mũndũ wothe thĩinĩ wa thĩ mũndũrũme ogwataga mũndũrũme ũrĩa ũngĩ ndekũrara na atigĩrĩre ithuĩ twĩna matũ ma Ngai nĩ twaigua kĩtu witũ nĩ waigua wĩ nyũmba atĩ ũmũthĩ nĩ mũthenya wa njũragano ya Mũrungu. Rũhiũ rwa njomo nĩ rũrahĩtũka na nĩ egũtemengithia andũ arĩa othe meka maũndũ me magigi. Andũ mera mangĩgwa mũthenya ũcio rĩ nginya athuri ene orauga athuri ene ona akĩrĩ aingĩ andũ mera mangĩgwa mũthenya rĩu ũngĩũkĩra gũthoma ngathĩti rĩ ũkorwo mũciĩ ũkona kĩongo nĩ gĩa cerũgwo na ndĩ mũthuri wakwa ithe wa ciana ciakwa. Imagine. What? Okorwo ndũkũiguĩte ũkanjia mbu rĩu gatuona haha coinĩ tugia nĩ tũraiguĩte Mũrungu auga atĩrĩrĩ rũhiũ rwa njomo nĩ rũrahĩtũka. No na atumia nĩ mahĩtagia Kate. Atĩa rĩu? Atumia nĩ mahĩtagia to rĩu rĩ mwĩroreri ũgĩikara atĩa na mũthuri waku mũthiĩ gĩko-inĩ kĩa wendo gwaku akwĩra nĩ arenda kũgera the other side no getĩkĩra ũgetĩkĩra. Atumia amwe nĩ mahĩtagia mũno. Gwĩtĩkagĩra nĩkĩ we mũndũ agere kamwe atĩ agerie simu tu no getĩkĩra. Gũtakĩrĩ simu tu ya mũndũrũme na ya mũtumia anjĩrĩria nĩ simu tu yaku rĩ simu tu ikĩhanaine rĩu ũkĩmũkora gũkũ agĩteng'eria arũme akĩmauhagĩra kĩhũni na nĩ mũthuri waku no nĩwe wamũinitiatire. They do it thinking that nĩ ũndũ wa kwa enjoy ngagũra ndĩciĩtie nĩ moretwo nĩ togũra ũguo rĩ ngona nĩ iria reka atĩrĩrĩ. Yes. No nĩ mũtumia wahingũrie mũrango agĩcia nĩ fan maramĩki nyũmba. Okay, rĩu ya mũtumia na mũthuri wa mũndũ rĩ is this still an abomination? It is. Kaigũ simu tu na simu tu. Exhaust ĩgeraga ndogo. Mũndũ exhaust Cameraman ũgũcoka na kũhumba. Ekuga atĩrĩrĩ, this is my husband. Where should you go through with your wife? Atĩrĩrĩ, which channel did God allowed? Ũgerere. Ndũngĩthiĩ kũgera njĩra ithirĩro ugage atĩ nĩ mũtumia. Aca, no nginya ũgerere njĩra ya muoyo mwarĩ itũ. Ya gĩtwari. Ngai. Yes. There is no ona nĩ kũrĩ maranjĩrorera na nĩ maramenya hwaĩ-rĩ. Hwaĩ nĩ araneanĩte. Ona kababasi ya gĩtwari ya Kibogoyo. Kaba ya gĩtwari ya Kibogoyo. Gĩkũre magego. Kaba ya gĩtwari ya Kibogoyo. Andũ eno ĩtarĩ ya gĩtwari. Enyererai athuri anyu. Ũranengera mũthuri waku exhaust yake atĩ. We aretia yake. We ũretikĩra nĩkĩ? We nĩkĩ kĩratũmetia? Ũthũkio bureki. We aretia nĩkĩ? By the way ndĩraiguire atĩrĩrĩ. Atĩ pampa cia mũndũ mũgima rĩ. Igoro. Atĩ igoro. Kosa cia thuri. Niĩ ndĩiguire. Nĩ cia thuri no nginya ikorwo. Hena njane ĩraumĩrire rauga nĩ hame mũno kimwili. Ndĩaiguire njane ũthama. Nĩ nĩragĩtarĩirie thogora wa pampas. No rĩu pampas cia mũthuri rĩ no nginya ikorwo na karima. No nginya ikorwo na itika. Kei ina nyororo ya mbere. Ti nyororo. Nĩ handũ rĩu no nginya ikorwo na karima ti katũrĩkanu no nĩ karima. Tarĩria. Kanyamu kana guo kamũbaibũ ũguo. Rĩu rĩ ekĩra rĩ rĩu nĩũndũ mũgendi agakĩhĩtũkĩra hau mbere. Madamu mũrata witũ wa TikTok nĩ TikTok atwĩria atĩrĩrĩ mũndũ wa Ngai ndĩrenda kwambĩrĩria gũtumithia tũthuruarĩ twa arũme twacuma. Nĩgetha ũngĩthiĩ arĩa marathikĩra agathiĩ safe. Na akahinga na nyoro na no hĩndĩ twathondekete. Hĩndĩ twĩkĩrĩtwo kuburi. Twĩkĩrĩtwo kuburi.
Wakona we tu wina savi. No ingiura. Toro weko kiria na ngiraida. Sincerely, turauga atiriri. And this is a very serious thing. Turauga atiriri. No, it's very serious. Turauga atiriri. Mutumia tiga kuinamanio. Ni muthuri waku. Acha, mwire kodra iganira na ikenero. Ikenero no kuo muoyo kuri. Okodra iganira na no igua nikuo Ngai augire atiriri. Muciarane na muingihe na muiyurie thi. Toni aramenya ku ni kuikenero nikuo kwi muoyo. Wa guciarana. Riu na guku kungi. Soda mugo wago mora na thutha ri. Urathi gwika atia? Na riu ni mauga na guku njira ya gitwari ni njarie. Riu nayo no ya njira ni njeke ya muoyo-ini. Ari mboga opposite. Ate siwe jini ni kuo njira njeke. Ndiri na kindu gia kwaramia. By the way no uria kundu kukumbitwo. Gutigiro ni gukuya na kindu kiroka external entering kuingira ni kuma ona mikiha yayo umbitwo ni ya kuruta exactly riu hindi ria wa introduce wangu ni kiorona riu magithii ni kiorathukangio to ni twirwo eno engi no ni ya guthi ari na mutumia urathikiriria kauri atiriri aingatirwo ni murume to ni arega kaba kuingatwo ndukanetikire we ati eko to ni aregire kaba kuingatwo nini riu acio ni arume atumia nao tondu kuri atumia makiri guku atumia na riu atumia kiugo giki kia mundurume giki kia mundu komanagia na mutumia na mundurume ri does it apply into mutumia na mutumia ona tugithomira romance ati atumia ao makiehererio meririria mao Ngai akituma meriririe maundu maria matari manduire mutumia atinde aikoma na urio ngi na imagine kiti uguo wi muthakama Bwana Yesu asifiwe riu ni ngithie sema amen amen tuina karia tugagicake oguo kana ataka mucongo aitinda akihatikana nawe ku nginya riri niko kari kuhatikaga gaturi-inite rurimi rurauma njoguo kuraihu ta rwa kimbu ni practice ndunyite Ngai ndukagwe batiri ati ni ikarire gunyitwo no ni batiri ati ni ikarite you know some things are iginya okay magigi message ni okay imagigi but the people are doing it there out there let me tell you nderire andu atiriri na ciugo cidaciarĩtie tene muno thĩinĩ wa platform imwe ya mũrata witũ nĩ ũmwe atiriri ngira andu thĩna ũrĩa twĩnaguo mũnene ũrĩa ũthũkĩtie society nĩ kĩrĩa twĩtaga maendeleo twetire maendeleo matarĩ mo ũroya mũirĩtu waku mũirĩtu wĩna mĩaka 12 kana 13 nĩ arĩkia standard 8 no amũtwara boarding school ya girls ũrigagwo atiriri tiga ũtangĩgĩkĩrora nĩ ũkuohwo mũirĩtu ũyũ okaga oĩ maũndũ maingĩ araikana assure you ndagacoka gwaku after form 4 virgin no araikaraga na irĩtu mwana waku wa mwanake rĩngĩ wamũtwarire boarding ya standard 6 agoka akĩrĩkia form 4 akĩohwo pampers na ndarĩ arwara handũ kana atuĩkĩte we nĩwe ũkunũranaga ona gũtuĩka njiguaga mabanganaga rĩu ũrĩa ũkunũraga tũmũndũ tũrĩa tumaga mĩgũnda nĩtatumaga rĩrĩ tũroka ũkoraga mũndũ rĩngĩ nĩ gavana no ũrakunũra tũu tũroka no nake akunũragwo nĩ kĩmũndũ kĩngĩ kĩnene mũno thirikari-inĩ kana gĩtonga kĩngĩ kĩnene mũno akinya kũrĩkio agacabumiti ta mũtumia. This world is not my home. It's not our home. We have a home. Really? Ũngĩthiĩ harĩa Westland rĩ, every evening ũkoraga haihũrĩte ngari cio hĩndĩ ikĩgĩra ciana hwainĩ matikarare kũu. Ciana cianyu nĩcio irara kũu, ciao itingĩrara no gathiĩ, ciao itingĩrara tondũ nĩarenda mwana ũcio ainũke athomithio morals na ainũke agathomithio ũndũire wao na Ngai wao. No aku nginya thikũ iria nini egũka no ũranegena nĩ mararia mũno. Nĩ ta mung'ima kũu. Na hĩndĩ ĩrĩa me mũciĩ ndũikaraga nao
maikaraga outside the gate ati ni marakunegenera kana mokire mahuthirwo cukuru magikinya mucie mahuthirwo ni airitu a wira kana arume a wira yes ni ma brothers tariu he muiritu unjirire uhurire thimu rucini akiriraga anjira tondu mwana wakwa ikaraga gicagi my brother ni arendaga kumuhahama aramurire ni ekugura mubira nigetha mugurire tha ya guoko tondu ndari no hoti wa guikara na mwana wake. That is so sad. So sad. Matuko-ini maya turi. Imagine. Gutire na morals. He mandu mugida kira interview magika giko gia kiria ri. Kio hikiri. Baba wao ri. Te kio hiki. Gutire giko kio hiki ni muthiki na muhiki. Kia mutumia na muthuri. Ndekire interview. Ni mutumia ndeka interview. Aranjira magika giko kio hikiri. Baba wao thutha wao wa bedroom. Akirokia robao. Akirokia. Ate mutingitora muikara guku no kuigua wega ndi guku ndi wika. Makora menjaga magathite borumu tondu muthea akwi kuingira. Kai batari na mamu wao. Atire. Ne maki hagio na uguthie guikara. Okire gwaku. Wathogu akire na okire nyunjire gwaku gwika atia. Na agirire ki. Yes. Ni kwaga morals. Seriously? Yes. That's where we are. Ogutiga mutumia waku utunywa na your brother kana baba wanyu. These cases are there. Kana you uncle. Ako tunya mutumia ritirari. Andu ni metikire gucokerera Ngai. Macokie morals. Tondu andu maga gucokia morals. Riu tiga uguo murauga ati anga ni murithia ko occupy anga ki. Ndiu muko occupy ginya. Andu maga gucokerera Ngai. People must go back to God. Niguo kuri tamenya. Niguo kuri niguthukire. Kate. Mambo imeharibika. Nini ni ndarigo riu tukuga ati riu. Na igure jana ekiuga ati yekirirwo kindu drinks ini. Ati ikigua ruo igithi kwihugura yakorire. Mundu rasa ata mbogo. Umesikia hiyo kitu? Riu ciana citu igukurira. Arume aria magwataga aria angi ni twamukania. Mwanjie gutua matua. Mutombia ngikamuiguira tha, Ngai ngikamuiguira tha ni sawa. Ndiwe cira ucio gutua atia ni Ngai. No mandiko maugite maria twathoma. Na nie ti ni ndathoma nigetha mutikauge ni ndaigirira. No ni thomaga ringi muhunjio kerwo ati athoma nigetha hamufithe. No na arekira ciugo ciake. Ati andu acio magire ni kura ni kuragwo. Wihonokie. Generation ira twena yo mukire uria yukite. Yaya gukugira nyumba gwi ciana ciaku. Cokerera Ngai. Ni uguo no guige kwira. Uri itoe kana Ngai ni akota gukuohera, ndiui tondu ti nie Johanagira, but cokerera Ngai. Ni murathukia ciana ciene. Ciana ginya itari no menyo. Umenye ni future ya mwana ucio rananga. Na ni future ya mundu ucio, ni destiny yake urahukia. Na ni ugwati munene muno tondu ituro ria Ngai ndungihota kurieherera. Atumia aria makomaga na aria angi ndamukania. Caria muthuri waku. Atika bari andu makihikio makiria tanoi. Amen. Andu amitu ya muthemba ucio. Augaga no twariririe we andu amitugo kabono kihike wa keri kana wa gatatu. Exactly. Ndera kurikiriria na atumia. Nikio igua ndamba ndire acio makomaga na aria angi. Mutumia wothe uturinitwo ni murume guo agakuinamanagia maga gukunura we ati tondu ni urenda kumenyerera kihiko gitimenyagirirwo guo haria werekeire. By the way, do you know these are ritual? Na mugwe kogo mutekomenya mu invite demons kwanyu mucie na ni irie mugera ngero ira muthuri guo amenyere kuria Ngai ombire kugeragwo. Nigutua ngo no ngoro ndekwendere nigutua ngo breki kegeikare nigutua ngo breki nigutueka Uredia musamani wa atumia ukaigua atumia menana he kama unio kai Kenya benyu ke tondu goko nunga mbare ya nunga sireji nigu renda ginya kiama gia atumia utige guthii utuangitwo. Do not entertain demons. No menye do not entertain wickedness. Bere we mutu wake ni ciana. Imagine. Tiwauga. Bere we mutu wake ni ciana. Ningeraga muthuri tu wake thutha. Asa.
Hapana, tumekataa. We refuse. Atumia magi kumenya ati marriage ndimenyagirirwo uguo ati ni kiko giaku ra save. Oreka muthuri waku agere kuria gutagera gwasa. Tareke njuria kiuria giki tugithie kurikia CMG njuria atiriri. Ona taru arume aria makomaga na arume aria ngiri. Ni kwaga tamaa kana ni haria Ngai amagithirie tondu meheririe njira-ini cia Ngai Ngai akimagithia hamu ya mutumia to ti gukiaga atumia mekuo. Atumia mekuo ona atumia matingiuga ati arume matiri kuo. Exactly. Reke tutige narrative ya kuga ati gutiri na arume ni maheni mekuo. O muthenya mekuo. Koguo ni kwaga tuli maitho magu marona arume igana twariema. We are almost hakuhi arume atheria. Yeah. Riu ri ni kwaga kwendai ni gwikirwo matuhuhu ni ngomai ni ki what is it? Ni kurega watho wa Ngai, ni kurega Ngai, ni kurega kigo kia Ngai. Hindi abarega kigo kia Ngai. No ni matua mundu atuaga. Ngai ndangikurunda thi. Ati agwikire wega wake wiure thiini waku. Acha ni wewe witikire gutuika a vessel ya gukuaga presence ya Ngai. Ni wewe witikire gutwaranaga na Ngai. Ngai ndangitu ati akuguthage maguru uguo ati ugerage njira-ini cia Ngai. Acha ingithie haha mundu wa Ngai nyume haha kuhunjia. Thie uguo ngore gatuka ka divei na maroho. Thie njitie uria mururu muno. Araika matingenyita. Ngenyua ati wewe muhonoku we pastor, wewe apostle, tiga konyi. Oh. Eko ingira nda na thie yuraino tarume aria angi. Nwanyita. You must decide to serve God. You must decide to be faithful. Tano yani faithfulness yake ta kwi Ngai. Yes. Kana ya sira ate ndina mutumia ate ingiaria na kairitu takaria ka haria ati nige kundega. Asa. Na agikaruta nguo. Sigo ikuruka oria kangirutwo ni mukora na muragani uria ngiikuruka. Gutire muraika ungiuka gucinyita. Ate tunyite nyamu ino ndigaikuruka. Oh. Ego ikuruka wega na. Ego ikuruka na efere. Nyite muraika numitie. Gutire. Ikuruka na efere mwari. Ego efera muno. La rute wira. Akathi akiuga na ni mari mutungatiri utungata ucio. Ni gutungata to ucio. Maundu maya turaria ri they are so sad. Ni haria turamaria na kind of humor. Tondu ni maritu. Ningi tutietetwo ni Ngai murakaru. Kana etetwo ni Ngai murakaru. Asa. Good. No twina kieha ni undu wa ciana citu. Reke ituhore ciana citu cia tuhi cia tuiritu. Riu tirire tugaga ati gwi thayu. Gutire thayu. Riu tirire twamenyagirira mwana wa kairitu wiki. Tondu mwana wa kairitu tene amenyagirwo ndakagia ihu. No riu ona ni kaba kugia ihu tondu na haria tukinyite ona ihu riu ndiuka ni rikagio riciarwo. No toire Ngai muno. Ene ona macukuru-ini masekondari-ini kuma nathie na makollege maya. Thina wao no kugia ihu. Nikio marenda atumia acio enzao. I'll be satisfied. Na ndire na ihu. No akariganirwo atiriri. Hindi ya wagera njira-ini iyo ri ngoma ekumitua njega na thaka. O atiriri reke huthire kiugo wainga kana shaitani. Ekumitua njega na thaka. O atiriri ndukahota kumimwo na riri ugakorwo giciria ni ukuhika ugaciara. Huta we. Roho cio guturwo. Roho cio gakunyita. Oh God. Weka tonire mutungatiri umira kuga ati ni mutungatiri na sorry ni kuga mutungatiri. Mundu umirie kuga ati ni muinjilisti anga nawe ni lesbian. Na agathoma ati John 3:16 tutoria Jesu endire kirindi te injiri ni yakwendana ni kiendete mutumia ucio maikara nake. Injiri ni wendo. Agona kafahidiria kwali cukuru cia imwana na iritu tukiuge tondu ona maundu mamwe ri mundu akoragwo tu na airitu ndakoragwo na anake. Yes. Oh God. It's so sad. But anyway, maundu macio Ngai witu no egugituteithia aria willing gukimamenya na tuthio na mbere na gukihoya na kuhoera bururi na maundu maria maragikika na kugeria gusave the generation that is coming. Yes. Tondu kuri andu riu tungigeria gucenjia matingicendeka. Kuri andu matuite matua life yao ni ona matingicenjio na maragia biu na makauga me I cannot change. Na njira aciari aitu ukira mwana waku do not shy off murore maitho mwiraga mau kwijiro ge kunuranaga wimenyere muno ri uguthi hari arume ndugathiege pati utoye andu atugatwarwo ni murata gwa gutwara gwi pati utoye andu mugathi mukaheo indo kioaga ukinyuaga ukiriaga na nduramenya ni ndu hapana kuria riaga mapati-ini na gupati after party tiga
tua mwana ucio murata mwire ma in fact ya mutumia waririe haha social media na nduma kimukirira muno no augire ciana cia tuhi ni ciirwo ma na guku thutha gwaku ni gwa guikara thi gwa guthi kioro na gwa guthuria na ndu makimukira makiona taria uria gutagirire but that is what is supposed to be no turie mwana ni athuria we no negane ati kana ure gwaku ati muthuri ni athuria ati raigua to ure keturikie video no ti njega rimwe ni ratuma rimwe ni ratuma mundu atuike a bit emotional no tondu riu nikuo gukihana no nginya tukimenye ni atia tugwika na andu mamenye ni chukizo mbele ya macho ya Bwana arume aria makomaga na arume aria angi na atumia aria makomaga na atumia aria angi na ni tuongererwo ona mutumia uria witikiraga murume akome nake njira ya na guku thutha it is still an abomination. Sure. Yes. Ngai witu ara murathima muno na mwende muno na murahunjagia kuria Kikuyu turaturite gaciye ni ngoretwo ngitariria maundu magu uria mathiete Ngai witu amurathime muno ni turaka kanitha kuria gaci Kikuyu family itu yetekirire turute kiea twake kanitha Kikuyu. Wow. And we shall do it twaka thenduro ihinda ria Ngai ria kinya na Ngai supply tondu ni mwihokeku na ungekienda kunjariria ni tondu wa any pastoral assistance namba yakwa ni 0725 217 579 0725 217 579 njiraga andu aria matari bururi-ini uyu na ni urenda kunjariria ni wega uhuthire WhatsApp ni njokagia ciuria ciothe no ndona ni cia huhi ndutaga party ire ingicokia ndiaragiria mundu uru ngekira star that party ga respond guku ngikwa huhi ngatiga. So God bless you, God do you well. Amen. Thank you muno mutungatiri CMG ni tondu wa gwitikira guka ukaona our invitation na no tuguthi na mbere na gugwita nigetha tuthie na mbere na kugia na ugi. Ngai witu akurathime na gwike wega na tuthie na mbere na kuhoera ciana citu tuthie na mbere na kuhoera ihiko na tuthie na mbere na kuhoera bururi tondu Ngai witu ni aritha ni aroria ukai tucire na twagicira ni njui marakara make no megukihunduka. Ngai witu akurathime na gwike wega na gutheremie tondu ni mwihokeku. Mwiroreri wa Kidjijo Official tukwenda gucokeria ngatho ni tondu wa gwitikira guikarania hamwe na ithuĩ na gutwitikira guko to this great family. Tuguthi na mbere na kuhoera bururi na tuhoere ciana citu we tiga guikara o hau ukiugaga waku ni mwega ungikorwo waku ni mwega na ceraga no tari mwega uira wa ma no ari kundio na tuike mukundu toria mugikuyu ugire mucera na mukundu akundukaga otake tuhoere ciana citu na ona wa neighbor muhoere no cionge tondu cio nicio ciana iria itinda na ciana citu na mona ku ngigoka kwire undu ahana kana ekirwo undu itikira onawe kumwariria no mutwe murata waku nigetha rugendo ruru tugithie twi hamwe namba yakwa ndiriracenjia no iria 0722278742 0722278742 kirathimo kia Ngai kigie hamwe nawe nginya hindi ria turicemania video-ini wengi kirathimo kia Ngai kigie nawe. Shalom shalom.